kindu turenda muno ona twari oteti ucio waigua muingi wendo wa bururi waku kiu nikio kindu kiria most important ya fata na riu ri tondu nyumirio Murang'a ri ni kwega Murang'a ni kwega muno twari ku muthenya wa Juma na ni no nyende kumera atiri riu meharirie kuhanda mbura ni yurire no cibo ni cibo na cibo augaga ona maundu maria obvious meharirie kuhanda tondu within another probably 20 days kuringana thi kari thi kongoe na mahande makorobia niguo gutire hindi mukahunia thi makorobia ni mabata ni mona bemwe na wira uria marutaga ri ni wira mwega koguo na makoro riu ni hindi njega ya gukorwo andu makigura makiigaga tiari nake na hari mundu ngwenda gutema na ndiwe kuria ngumukora ukumutema utageithanitie itageithanitie niwe ndenda kugeithania nake he mundu tuheage makondo witagwo Mwangi wa Iria riu meha makondo turenda maingi ndamugeithia muno andu a Kenya andu aria me diaspora na andu aria me Murang'a aya ni wega muno makiria andu makihande makondo ndagitari twenda kwaria horo wa murimu wa cancer muthenya wa umuthi no nyende hihi ona tutanarika thini wa cancer ya nyondo ri tobe tuthathaure kana twandandure ria twari horo wa cancer ri ni kuga ate na hihi cancer inyitaga kundu guothe thini wa mwiri tiga njuiri na ndwara indo icio cieri na cio ri ikoragwo ci dead tissue nikio onongienjwo njuiri ri nduiguaga ruo onongirengwo rwara tiga urengirwo ni mundu utoi ri citagwo atema pedicure mani ni ya moko manicure ni ya moko na pedicure ni ya maguru ithuĩ twarutagwo ndutu manicure na pedicure riu koguo ri icio nocio ciega igire itangigia cancer cancer ni riri ni riria cells na nicio building blocks nicio mahiga mara makite mwiri cell kamwe ri niko kindu kiria giakite mwiri na tariu ona nyumba ya kawaida ri gutikire mahiga mara magiakaga akorwo ni ma 6 nimo mamenyeretwo muno na kuria thitwikiraga 9 na gugu iguru 6 ihiga riu riri urito na ri hardness iria twetagirira nayo cell ire thondekete iniuru ri athondeketwo ni Ngai igekonya ria gatatu koguo ri cell wewe ingirega kuhana uguo ri irege tariu ihiga ria 9 irege kuingira 9 niguo rikorwo ri 12 kana ria 6 ri rikorwo ri 4 kana ria 4 ri rikorwo ri 5 na unothie na mbere na gwaka nyumba iyo niyo cancer niguo in other words no ukore mundu ugite na batata hainiuru-ini ha oguo kabatata gakagia na gagathie na mbere gukura no ukore mundu ugite ringi na uibo ta ucio riu wa nyondo ucio wa gweta utagukora mundu wina uibo wa ngothi utagukora mundu wina uibo haha ritho-ini utagukora mundu wina uibo ciega ciake cia thiri uibo cio ri ni kuonania cells kana mahiga mara maraka mwiri ri matiganaine ti mahure ni bundi mwega ona korwo ni maria twitaga mandarugo maria macini ndiuma njega koguo riria cell yarega kuruta wira uria yagiriire 1 yarega kuruta uria kwagiriire 2 yaga size iria yagiriire 3 cell ya shoka yatuika no itinukane kana no iciarane nevi itige ino haha ethie kundu kungi ethie tariu cancer iria twitaga cancer ya cervix ya ciega cia thiri cia mutumia no gatinukane no iciarane yaciarana ri igere thakame-ini kana igere handu hangi hetagwo lymph system ya defense ya mwiri igere na kuu thiini ethie ikaumbukire riri mahuri-ini iyo ritagwo atiriri cancer of the cervix in the lungs okay kana turaiguana
no wega ruturore atiriri wimbo cio riria wi thiini wa nyondo ri niki kiurehaga na kaingira twari horo wa nyondo kaingira turaga taro atumia tu ni wega tutarie kana hiyo na arume no makoragwo na wimbo uyu na niki kirehaga wimbo thiini wa nyondo ni kuri maundu maingi mamwe ona ithu tutetwa kinya research hau koguo ni kuri hindi tungicaria gitumi kiondu kana gitumi gia cancer na twage haya no maundu maria ngugweta meri matatu ri ni mutuonete magichangira muno. Number 1 ni mirimu tari uri wahota kuona mundu agia na virus tera twitaga herpes virus wahota kuona mundu agia na human papilloma virus wahota kuona mundu namba 1 namba 2 wahota kuona mundu na kanyamu getagwo chlamydia wahota gukorera mundu ena nituge viruses verusha virus wahota gukorera mundu ucio ri cell wona ya guthaguthwo ni virus icio kana ni bacteria icio ri igithie kugeria kwigitira ri tore ungitematema muti ungitematema muti uguo ri ukigeria kwigitira ri ni kuimba uimbaga muti ni uimbaga ukona ni wagea na tuthukuru na ni warira ukambiriria kuruta tumai iyo akiri cancer ya muti niguo na guti kindu gitagigia cancer na mburi na ng'ombe na nguku hati kindu gitagigia cancer ona nyamu no igiaga ona nyamu ni ikigia cancer haya namba 5 riu ndi namba 5 ri ni mirire miuru tariu ni kurerwo nyamu iratinda ikirwo GMO niguo genetically modified organisms microorganisms and foods GMOs nirero imwe cia cio ri research ya cio ndiari nginyu wega na ndikwenda gugicike andu no nie kuma ta miaka 30 mithiru ri ni ndaiguire ni kwarehwo GMO ya waru yaciaraga muno igaciara mareve maingi muno ma waru no handu ikimutate igicenjia nigethe ciarage muno na rikagea mirimu ri igituika carcinogenic ati no irehe cancer ya nyondo ri no irehwo ni dawa imwe cia family planning ni kuri dawa cia family planning na hari kamwe gekiragwo tene na ona gukuona riu ona ni nyona atandikonaga getagwo DES gekiragwo ku diethylstilbestrol kameragio ona meria ri diethylstilbestrol gikorwo thiini wa kaburugutu kare urameria ri ithie na kuu thiini ri irikirehe cancer turageria gucaririria cancer ya nyondo engiuma ku kindu kia mugwanja ri ni kindu gitagwo smoking kugucia gwa thigara ona bangi ona itagwo shisha iria ingi gambagio iragucio gacoke karuta na manioro ona icio ri no igucangira tondu ikoragwo na very high concentration ya nicotine na ni ikoragwo na nicotine yo yenyewe yagwira handu itself niri alkaloids niri chemical ingituma kugie na cancer kindu kiria kingi ni ngwenda gukania atumia ri ni giko kwaga gwithamba wega acha ona tigana na gwithamba ona ni ethambire wega na huhiriria indo ni kuri riri ni kuri kahuthiraga atumia hasa haha haitu haha uguo mauteini-ini no irarwirwo kirima-ini me handu maikagia mbeca hetagwo kabangue ona tondu ni arenda kuhitha nginya murume nginya nduri niguo ona ringi ciohanitio na gitangari kana na tissue paper ikagambio na hau thiini chui kumbe ciina chlamydia kumbe ciina staphylococcus kumbe ciina viruses mbeca icio ri igatwaririra mundu murimu ndenda kuria atumia atiriri tondu nyondo ni cia kuruta iria ri ni kuonania kuri kundu na kuu thiini gukoragwo na iria na no nginya gukorwo na miberethi riria iria riu riumagira ungicoka wikire giko ri unyite nyondo iyo woega tissue paper kana gatangari kena giko ti nigetha ndukoneke ati ni urongithia ri ukaigirira ha mithia-ini karima karia karehagire iria ri kau karehage iria ri germs igugitonyera hau virus igugitonyera hau na ithie na kuu thiini irehe ringi ona by the way ikurehe ta ng'ombe iria itagwo mastitis niguo ibe
ndå ng'ombe ĩrĩa ĩiria mũno ĩgĩcoka ĩkomere rũrua ĩkomere ũguo na nda nyondo ihutie gĩko bas germs rĩ igeraga E. coli na staphylococcus na streptococcus na salmonella ciothe igatonyera hau harĩa iria riumagĩra koguo rĩ gĩko to gwĩthamba nĩ kũmenyerera hygiene ya nyondo nĩ wega kũrihũraga nyondo ũtanathiĩ toro na nĩ wega kũrihũraga nyondo ũtanongithia mwana kũrihũra nĩ kuga gũthambia kana gũkĩhura hihi na gĩtambaya gĩtheru na gĩkorwo rĩngĩ kĩna tũmaĩ tũraru rĩu ona warihũra rĩ na hĩndĩ ciothe ũka maintain ũtheru nĩ kũrĩ athuri a tene na rĩu niĩ ndikĩrĩ o wa ira ĩ no na gwĩtuĩka thiĩ ndĩragĩkũra ĩ atĩrĩrĩ mutumia arĩkia kũgĩa kana rĩ rĩrĩa arogwo hororĩ ndwĩ hĩndĩ rĩu mwongagwo ĩkwongwo atĩ ona ũgĩthiĩ na njĩra wakinya thĩ ũguo rĩ ta ng'ombe ya Fresian ĩgaitĩka athuri makĩregaga gũthiĩ kũrara kwa mutumia ũcio tondũ tikio agĩaga na atumia angĩ tondũ ndekwenda kũnungĩrĩrwo nĩ iria tondũ rĩu marĩ rĩaitĩka rĩ nĩ rĩgandaga angĩkorwo nake mutumia ũyũ ti mũtheru rĩ ndarihũraga nyondo rĩ anunga nawe ndangĩmenya atĩ nĩ aranunga tondũ mũnungo wĩkĩ iria rĩkagandĩra mwĩrĩ menyerera no ũgĩe na mĩrimũ na ĩrigĩrĩrie gũtuĩka cancer ĩgerete marima-inĩ marĩa maumagĩrwo nĩ iria koguo rĩ kwĩ cancer kwĩ mĩthemba ta ĩrĩ ĩyo ĩtonyagĩra na kũu nĩ kũrĩ twĩtaga lobular na harĩa rĩngĩ twĩtaga ductal lobular rĩ nĩ kĩlũbu kĩu kũrĩa iria rĩturagĩrwo na rĩrĩa germs kana virus irĩthiĩ ikinye kuo ikore kĩndũ kĩega gĩa kũrĩa ndũ iria nĩ very rich rĩu ikarĩa nĩ ta manyamũ marĩa marangagĩra ũtukũ monete mani rĩu hĩndĩ ĩyo irarĩa iria rĩ nĩ igũthũkia cells na cells icio rĩ igĩthiĩ kwĩgitĩra rĩ no ituĩke cancerous koguo harĩ itũmi nyingĩ ona kwĩ rĩmwe ona ithuĩ tũtamenyaga no yumire nakũ gũkorwo thĩinĩ wa family nĩ harĩ mũndũ warĩ na mũrimũ wa cancer nĩ ikoragwo genetic nĩ ikoragwo nĩ kũrĩ andũ me chromosome ci ka weakness kau gagũtuĩka atĩ mbarĩ yang'ania no ndũĩ kĩu nĩ kĩonereria nĩ ta ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ cancer of the prostate angĩkorwo mamaguo kana thoguo kana guka guo nĩ arĩ cancer of the prostate rĩ nawe wĩna likelihood no as a causative reason no tũmĩte genetic nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio nĩguo no ũkorwo na ndagĩtarĩ no ũkorwo hihi kũndũ no igua kaingĩ nyondo ĩkĩruta iria nĩ augagwo mũndũ ũtarĩ wagĩa mwana hihi kana mũndũ ũikarĩte atakũgĩa mwana na ũkorwo ũgwati-inĩ hihi wa kũgĩa mũno we na ndigũkiuga ũguo ndĩna ũru na mũtikanyite ũru ndamũthaitha mũno rĩrĩa wa delay kũgĩa mwana tondũ rĩmwe inyuĩ atumia nĩ mũdilayaga thikũ ici kwanza akauga nĩ arenda ndigiri anga nĩ arenda gũtonga nĩ arenda na no njega akadile na nĩ ekwenda kũgũra broti na ite mahiga na eke atĩa agathiaga kũgĩra mwana na kũrĩ ũguo 35 years kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kwĩhata mũno kũgĩa mwana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩ nĩ kũgĩa ningĩ tene tene rĩu nĩ ta mĩaka igana thikũ icio no ũragĩkora tũirĩtu teme ona kuma hĩndĩ ya covid ũhoro ũcio wakĩingĩhire mũno tũirĩtu from 18 and below tũu natuo nĩ tũ expose mũcoke mũmenye kairĩtu gaka rĩ kamũcacana rĩ ka mĩaka 13 14 na nĩ kamenyerete maũndũ macio ma andũ agima rĩ ciĩga ciako rĩ no tũcacana ta rĩu kĩga gĩake gĩa ũciari kĩana kĩa nda rĩ wona gĩikara gĩkĩgũthagwo gĩgĩitagĩrĩrio macio tũgwĩtaga mavirus na mabacteria na maclamidia rĩ igũkĩingĩrĩra na kũu tondũ nĩ gũcacana ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ airĩtu arĩa nini nĩ magĩaga cancer na no agĩe cancer na ya cervix icoke igere ũrĩa tũkugĩte thakame-inĩ kana igere lymph-inĩ igathiĩ kumbũkĩra kũndũ kũngĩ ta nyondo-inĩ cancer of the cervix, cancer of the ovaries, cancer of nerĩcokaĩ yaubũkĩra na kũu rĩ rĩu ĩno ya nyondo tondũ ũnjĩrie twarie mũno ũhoro wa nyondo
urikora riri ni aubukira kou no tulimitaga cancer of the cervix in the breast. Haya no yakinya kou ri ni cokaga kenda kukuretwo lymphatic system nikio kuona mutumia agicekwo ri ni oruragio nyondo igakomio na mwena uyu igakomio na mwena uyu ungi igakorwo ni physical examination ni kuyo na iguru kainamanio ni gucoka kaigirirwo machine yo riu ya ultrasound scan nigetha turore riri kana hena gaceneni tondu cancer no yume anywhere else in the body. Ndirageria kuga atiri na ni gucokerithia ringi thakame-ini ni gukoragwo na virus. He mundu urajuragia ira atiriri ati na Saudi Arabia akanjira we erega kuonana na mundurume ta miaka 3 mithiru koguo ni aramaka tondu ni areyona ena herpes virus. Riu ndirakimwira riu ri ituraga kuo thakame-ini koguo thakame-ini yaku ri no guture na virus icio ona HPV oneweretwo haperinoido ona no guture na kindu ta chlamydia staphylococcus kwanja kau ni gacenjie ga staphylococcus na gethingiriria handu gatindirira muno ona niko karehage kironda kia ndira kaingi E. coli na ni kanyamu ga kawaida turari kwayo riri kindu gia kugutha guthukia ona ni kwenda kuongerera kaundu ga kanana ni kuri race tari unonaga kuria kuhuranagirwo bica ungi no uhitukire ku uguo either we bica ira cia ndagitari bica cia ndagitari tiga waiga bica no tugithia studio cia studio ona tisia kamera ni bica no ona cia kamera ri ni tucogete ku notice ati kuri imwe irathie gamma and alpha rays igathi kagutha cell we kaguruka mena hinya muno na nikio turaikara tukiragwo atiri ona indo ici gadget ici turaikara nacio ri tariu ndugacharge thimu umikomeire utuku charger-ini na ni umikomeire rays icio no iguthe na riu ingigutha ri cell we no ri turathura o iga riria riraka kiga kina ri ritikagie na disturbance ritigaturwo ni kindu tondu mwaka ucio ni uguthuka. Mwiroreri wa Kameme TV turathi na mbere kwaraniria na ndagitari Kibe turaria uhoro wigie murimu wa cancer ya nyondo ntogobete korora cancer injero ni kuga atana ni agituraria cells itarakiruta wira uria kwagirire kana itaigananire na cigakoro igiciarana muno nugo ngikorwo hina murimu wa cancer ni atura ni winyitakirira kundu o guothe o tiga njuire na ndwara na ni atutaria kigati cancer no ikorwo yumite kundu kungihita njira yo ciari igathi ginya haria cancer igathi ginya nyondo ni no tumite cancer ya njira yo ciari ikiri thiini wa nyondo na ni agutariria maundu maria magicungikana ni andu ariku me ugwati-ini wa gukorwo makigia murimu uyu wa cancer ya nyondo gakuririkania twi live mwena wa Facebook page itu na ni wega ukorwo ukiuria gikorwo kiri nakio kana ni gutuhurira thimu nigetha urie kiuria kigainie na cancer ya nyondo na ni gukorwo gitutariria ni ndariri iriku tungiona na nyondo ya kawaida ri ikihana atia na ni ate ugikorwo ugigithima wi mucii na no ndathi na bena gukuririkania ati ni na mbeca ngukunengeria ciringi 150 kahinda gatakiri kuraihu no woe thimu yaku uigira kure thiini wa paybill hare ha M-Pesa ugwikira 5703131 ita paybill number yaku 5703131 ucoke wikire mbeca ciringi ciaku 100 ucoke ukorwo na kanya ga kuhotanira ciringi 150 ni 5703131 account name ni Pata na ciringi ni 100 ukorwo na kanya ga kuhotanira ciringi 150 mbeca farifari ngukunengeria kahinda gatakiri kuraihu kumenyithie ciigie Penta Mabati Factory ino ni kambuni ikihetwo ngerenwa ni gutongoria he mwena wa uigithia wa real estate. Kambuni ino ni itongoretie he uthondeki na wendia wa mabati nginya igakiheo ngerenwa ya Excellence Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati maya ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 10 he gauge ya 28 na warranty ya miaka 15 he gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga. Na mithemba ya mabati ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated na magiukaga na marangi matiganite. Ningĩ nĩmagũthondekagĩra mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahege thimi na nĩmegũkũrehera harĩa hothe ũrĩ Kenya handũ ya rũma hatarĩ marĩhi ma transport na mahũthagĩra thikũ 4 tu wa mahe order yaku. No ũrĩhe 50% deposit ici ingĩ ũrĩhe mabati makinya gwaku na gũtirĩ kambuni ĩngĩ ĩheanaga ũtungata ũyũ tigano ya Penta Mabati Factory. Ningĩ no ũrĩhe na installments na warĩkia makũrehere mabati gwaku. Mahũrĩre thimũ namba ciao cia thimũ nĩcio ici 070088
883399 kana 0711883399 ni 0700883399 kana 0711883399 kana umandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke mahurire thimu kugerera namba ciao cia thimu nicio 0700883399 kana 0711883399 nigetha ukorwo na kanya ga ukigita nyumba yaku na mabati mena gikiro kia iguru. Penta Mabati ni nyumba ni mabati, mabati ni penta. Nabe na kwaraniria na Ndagitari Kibe. Ndagitari, arume no magie murimu wa nyondo niguo ona gutuika ni percentage yao ni nini ri. Inyua arume ugikana na nyondo ni sheiba ni kuri uibo wa nyondo tuitaga gynecomastia na ringi ri gynecomastia no ri no irehwo ni hormones na kiu no gitumi kingi hormonal imbalance niguo ugigia na hormone kwanza heka hormone kamwe na niko ka hormone karia best karia twendete muno karia gakuhete uthaka ucio winaguo karia gakuhete tunyondo karia gakuhete maguru macio mathaka oguo getagwo estrogen niguo no estrogen ni notorious tondu estrogen yo yenyewe ri ni garurukaga mundu ugakora ni rehire ki mirimu koguo ri estrogen at a certain stage or from certain foods or exogenous estrogen ni thiaega mundu rumeri agia na estrogen yingihe no tukoragwo na cieri ona wena to androgens na pro na ewe testosterone ni uri testosterone na nieri ni ndito estrogen to nini riu ri ni guthia gwakinya hindi ni undu wa o itumiria tukugwetete ya kunywa thigara tukagweta mirire miuru ona njohi by the way ona njohi ni depreciataga ni tumaga immunity ikuruke na kindu giothe kirituma immunity ikuruke including mirimu imwe tari mundu wina HIV mundu wina pneumonia iria nene mundu uturaga na iria twitaga autoimmune diseases ta arthritis mirimu yo ya ikurukia immunity na kindu kiria kingi kiikurukagia immunity na ihenya muno na andu matitindanagira ri ni kurakara depression anxiety makasiriko nyamu icio ri na mirire miuru ri ni ithukagia na ciathukia immunity shauri yako ni ukugia na cancer koguo arume ni magiaga ugikane hutia uguo oigue nyondo yaku mundurume ni agia ikindi tago ikindi kana ukaigua riu githungu kia nyugitikiri lamp gathundo na ni kwenda kwira arume magaikara magicekaga onao na magikanona ni maraimba tiga riu uimba uria wa imwana wa puberty wikana igua ni uraimba umenyerere uthii wone ndagitari nigetha biopsy na nigwenda kuongerera hau riu ndi uimbo-ini kenyongerere hanini nigetha njire ona atumia atiriri thimanira kuo gwiciria tukirorete uimbo ri no uke na do notice koguo ri ni wega na tutari AI-ini ri niguritio atiriri gwiciria no uyo kunjuragia atiriri ukanjuria na riu ri tondu nyondo ni igikoragwo na maindo mangi na kuu thiini ni ma kaingi no tutukanie ungimenya atia uimbo ucio ni uimbo utari wa kawaida tondu nyondo niyo ni ikoragwo na niguo cieta atia niguo nicio ni uimbo ni globular ungimata kumenya atiriri hau no ndakaragirio ni atumia ma de serious mutumia ni egutura na nyondo na ni ciake mutumia ni egutura na cervix na ni yake mutumia ni egukorwo na discharge njega na etari njega na ni ciake no ndari atinda akigia na interest ungimenyera kwarara nyondo ni ukumenya na contour icio ciake cia kiria kiega kiria waciaritwo nakio kiria natural kiria kiega kwarara atiriri ona mundu ndikionaga atumia ni ukumuroro oguo kona ena iroruha guku thio kana ena lesions uthio ringi cia igunyu
rĩngĩ cia Kadida na ndoi ndĩroraga ona nĩ mũthaka rĩ na kanerwo nĩ mũndũ rĩ nake agathiĩ na mbere. Nĩ wega kũmenya nyondo nomo na nyondo ĩtarĩ nomo. Nyondo nomo ĩkoragwo ĩhana atĩa na nĩ ndariri kũhĩtũkĩona nĩgetha tumenye ĩno nyondo rĩ nĩ abnormal. Turutie na hamwe mbere ndaya rĩ occasionally wauma mbavu rĩ hĩndĩ ĩyo na ndũkoragwo njaga ũkoragwo wĩ ndĩthĩ. Utiganu harĩ utiganu munene muno ndũrĩ ĩnĩ na rĩngĩ ona wĩ gwaku nĩguo caria gacicio na akorwo ti gacicio kanene ũgathiĩ hau gacicio-inĩ every so often ndikwenda kũheane atĩ ũgathiaga Monday kana Tuesday kana mũico wa kiumia no at least once a month ũgathiaga gĩcicio-inĩ ũkerora ũkemenya warora rĩ nĩ ũkuona nyondo rĩ nyondo kũrĩ ũrĩa mĩthie ĩkoragwo yorotete na no kenjokere rĩngĩ nĩgetha atumia maigue ũrĩa ndĩrauga hasa harĩ atumia tũrarĩ nao ndĩrageria kũmatarĩria akangemi PCA ndageria kũmatarĩria rĩ ndĩrona ta mataranyita nyondo ciaku itakĩrorete na mwena ũmwe na hamwe nĩ ũrĩ wamenya mĩthia yaku ĩrorete nakũ nĩ ũrĩ wamenya mũthia waku kana nĩ mũceke mũraya kana mũthia waku nĩ mũtirimbaru nĩ ũrĩ wamenya kana nyondo yaku nĩ ciganaine tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora cierĩ ũkarora ĩno na ũkarora ĩno ũkarora rĩrĩ kana ĩmwe rĩ ĩthĩ gũcinda ĩno ĩngĩ kana kana ĩ mwena kana ĩroretie mũthia na gũkũ ta andũ arĩa me screen time maroraga na mwena rĩu rĩ nĩ very important atumia makamenya na makeyarara. Ndagĩtarĩ rĩ na tũgĩcokereria rĩ tondũ ndatombe tuikĩrio hanini ũkunde tũmaĩ rĩ nyondo citũ rĩmwe nĩ ciagaga kũiganana ũgakora he nyondo ĩmwe nene ĩngĩ nĩ nini nĩ kawaida hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe gũtũtarĩria na rĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tondũ kaingĩ ona tũkĩona kahinda ka mweri rĩ nyondo citũ nĩ ithiaga through a lot of changes engagement yes ũtũtarĩrie rĩrĩa tũngĩhota kũrora nyondo aya sawa mũroreri wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere kwaranĩria na ndagĩtarĩ Kibe tũkĩaria ũhoro wa cancer ya nyondo angĩkorwo kĩrĩ na kĩũria gĩaku please thiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Facebook page itũ ũkorwo ũgĩkĩũria twambe tũikarie o hanini tũkunde tũmaĩ tũgĩcokeria ndagĩtarĩ nĩ agũtwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa tũngĩhota kũrora nyondo citũ kana ciĩna wĩimbo na nĩ wĩimbo ũrĩkũ wa kawaida na ũrĩa ũtarĩ wa kawaida reke twambe tũkunde tũmaĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Urerorera Kameme TV.